Gwenda kuoya mweke kuria andu aitu othe haria mari uhoro uyu wa muthenya wa kana wa maandamano ma Gen Z. Thirikari ni bangite maundu matari mega muno gitukano gia gatagati makihuthira Moses Kuria na Kimani wa Ichung'wa gucaria mikora ya guka kuhura andu gucira indo cia andu nigetha borithi ingirire yuke yurage ciana citu na ihure andu. Mikora iyo irabangwo ni Kipchumba Murkomen na ikarugamirwo ni borithi. Mbeca citayari ni ndute milioni 200 cia kuriha mikora yuke yakie mĩaki yananga indo cia andu. Borithi meroreire, borithi ni meritwo matikamorie ta mathaa 3 kana 4 mambe mareke mathukangie indo cia andu, mahure andu, makie mĩaki, mikora icoke ehute, borithi riu ingirire nigetha yuke yurage andu, irathe andu na inyite andu imaigirire macira ma maheni. Gwenda kwira andu aitu hatiri bata wa guthie kwiyuragithia ukimenya kwina njoragano. Ciana citu cia Gen Z ndiciehoe na gitio, cietikire tu cikare micii, itigetware ugwati-ini. Andu aria mena biashara ngumoria matikahingure biashara ciao, maikare mucii. Andu aria othe mena mitoka matikarute mitoka micii, maikare na mitoka micii. Andu aria othe marutaga mawira maikare micii. Ciana ni njoire mid-term, nguria ciari cikare nyumba tondu hindi yengi kuria Ndumberi gwi ciana ciarathirwo ni thigari githaka kuu nja. Hatiri bata ciana ici tucirekereirie guthaka nja, hihi mwana ri ukagurare kana oragwo. Gwenda kwira andu aitu ona marakarite ni thirikari ino ya William Ruto na maundu maria ereka, metikire tu gukiriria mandikithie kura ni magakorwo na kanya mwaka uyu uroka kumuingata githurano-ini gigatiba. Tondu gatiba ya Kenya ni thondekete ati mundu wothe uthukitie bururi andu a Kenya mena wigiririki na uge wa kumuingata kuma giti-ini. Njuge hatiri bata tuthie barabara tukoragwo, hatiri bata andu mahingure nduka ciao cio kana indo ciao cianangwo. Wega ni andu tu maikare micii, mundu wothe ndakaume mucii. Ngwenda kuria Moses Kuria niki kiamunyitire agitikira kuhuthirwo ni William Ruto kubanga wanangi wa indo cia andu ao. Moses Kuria, andu aya ni a nyumba yanyu, nio mana guthura magakuhe gitio magigwitaga njamba ya ruriri. Niki giatumire witikire kuhuthirwo ni William Ruto kugaruruka andu a nyumba yanyu? Niki gitumaga witikire kubanga mikora kuhura andu anyu na guthukia indo ciao na guciananga? Kimani wa Ichung'wa andu agikuyu maguthurite miaka 3 maita 3. Niki giki wahairwo ni William Ruto wagarurukire andu anyu? Uturi mahuraga, uturi bangaga mikora ya kuhura andu anyu, uturi huthagira borithi kunyarira andu anyu. Kai utangigua gunyiriri ati nyumba yanyu ni kunini raninwo ni William Ruto, na we mwina Kuria Kimani wa Ichung'wa ni nyumba rateithiriria Ruto kunina nyumba yanyu? Ndware ni araugire ati gugakorwo na thina ukirima-ini, aramenyeire ku? Arauga woguo tondu ni niguo mubangite. Ndiraiguire Ichung'wa akiuga indo ni igathukio, aramenyeire ku? Ni tugo niguo mubangite na ni twakirwo ni borithi. Borithi ni ire gucikare kando na ikarakara muno, ireke mikora na borithi iria ikirite nguo cia raia yanange indo cia andu na irehe thagathago thiini wa guku kirima na thiini wa Nairobi na kuria Kitengela na kuria Ongata Rongai na kuria Narok, muno muno kuria andu matusapotaga. Ni turamenya murenda kurehe bara ino nigetha mucoke muigirire Rigathi wa Gachagua, muigirire andu aria maceraga nake ati nio marehete bara. Ithu tutiri andu a bara, ithu turi andu a thayu. Ithu twitikitie ati President William Ruto tukamuingata gatiba. Ithu tuzikwenda kumuingata na njira itari ya gatiba, tukwenda akaingatwo na gatiba mwaka uyu uroka. Koguo ngwenda kuria andu othe moe kura meharirie mwaka uyu uroka tugathie irebe-ini muthenya wa githurano mweri 10 wa kanana, tweherie mundu ucio.